Thikũ igĩrĩ tu kuma mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ahithũria atĩ ministry ya kĩgĩna nĩ yendekithĩtie gũcerehũra mbeca iria ciahetwo mathirĩ ma kahũa, cherry fund na cia bataraitha. Rĩu nĩ athiĩte na mbere na kũhithũria njama ya mbeca iria augĩte cikoretwo cigĩkombwo na njĩra ya thiri gũtakũrũmĩrĩrwo watho. Good morning. Ũmũthĩ Ndĩndĩ agĩũkĩrĩra thirikari nĩ kĩrĩa etĩte ngombo cihithanĩtio na marĩtwa maritũ ma gĩthũngũ iria augĩte irakombwo kũgerera igoti rĩa maguta na rũhonge rwa mathako. Tũrĩ atongoria twĩhũge mũno tũgĩtongoria bũrũri. Ngombo nĩ nyingĩ no nĩ tũrambia tũũndũ tũngĩ tũkwaramia ngombo cia bũrũri. Kũrĩa Zambia president ũrĩa waingĩrire ekire audit akiona kwĩna thirĩ wa bũrũri ũrĩa wandĩkĩtwo mabuku-inĩ no kwĩna ũngĩ mũingĩ mũno ũhithanĩtio. Bũrũri wa Kenya tũrorete hau tondũ tũrakomba mbeca iria iroka budget no tũgacoka tũgakomba kangĩ kando. Ndĩndĩ augĩte mathirĩ maya marakombwo na thiri igũrũ wa mathirĩ marĩa metĩkĩrĩtio nĩ budget, ũndũ ũrĩa augĩte nĩ ũgwati kuona nĩ ũkũhinyĩrĩria Akenya gũkorwo makĩongererwo magoti kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 7. Mũngĩkaigua gĩthũngũ kĩingĩ kĩanjia gũka mũno, ũkaigua kiugo kĩarĩkanio gĩa gĩthũngũ kĩritũ ũgachunguza. Ta rĩu he kiugo gĩa gĩthũngũ kĩretwo securitization. Securitization nĩ ngombo irakombwo ikaga gwĩkĩrwo mathabu-inĩ mabuku-inĩ ma thirikari. Mbeca iria tũrarĩhĩra maguta-inĩ ikoya igakombwo rũni, koguo mũndũ agakorwo toya igoti rĩu kahinda ka mĩaka 7 ĩrĩa yũkĩte. Tũtingĩteta ũhoro wa mathirĩ gũkorwo me maingĩ, na rĩu tũrahũthĩra mbeca iria tũngĩkaruta mĩaka 7 ũmũthĩ. Ĩyo tiyo prudent financial management. Ndĩndĩ akwaragia kanitha-inĩ wa ACK Wĩthaga mwena wa Kĩharũ igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia mwako wa Wĩthaga Conference Center kũrĩa atongoria matiganĩte magwĩkinyĩtie amwe makĩoneka kũrora Ndĩndĩ Nyoro na ritho rĩnene nja wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ. Ũyũ nĩ mũndũ tũramuonera 18 nĩ mũkũmũhoera no mũkene angĩona gatĩ kanene. Gaka ga Kĩharũ rĩu nĩ kanini, tũrenda athiĩ na igũrũ itiguo. Akristiano makĩoneka gũkenerera na kũhũra rũhĩ rĩrĩa ũrĩa warĩ mũmbunge wa Mathioya Peter Kimari augire nĩ agũtũmĩtwo nĩ ũrĩa warĩ minister wa ũgitĩri bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Fred Matiang'i, no Senator Veronica Maina ũrĩa wĩ mwena wa thirikari ethema kwaria ũteti na kũhinyĩrĩria ũrũmwe wa atongoria na ũthii wa na mbere. Murang'a County in 1978 nĩyo yakombithĩtie thirikari ya Kenya mbeca. Nĩ mũĩ history ĩyo. Tũkũhoya tũkĩruta wĩra ũyũ wa Ngai, county ĩno ya Murang'a ĩ-positionwo back into its place of prosperity. Ikinya rĩrĩ rĩa mũmbunge wa Kĩharũ gũkorwo akiumbũrania ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na gũkomba ngombo itarĩ na kĩharĩro arĩ kĩonereria atĩ nĩ eharĩirie gũkũnjĩra thirikari ĩno ngundi. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.